To mũtumia ũcio thomagwo hau atĩ mũtumia wake na ciana tiwe wa mbere, acio angĩ matigwetagwo, acio angĩ othe rũgano rũthondekeirwo Nairobi rũgĩgakinya Nyondia rũturĩirwo haha Kariobangi. Nĩ ano nĩ rũgano mau nĩ irema icio, nĩ irema, nĩ irema. Ciana icio na mũthuri anyitĩte ũguo atĩ ahũrwo mbica nĩ atĩ nĩ aratigĩirwo ciana ona ti ciake. Mwana nĩ rũgano na tũtirĩ ũndũ tũngĩka, nĩcio ciatigwo, ũkwendaga itigwo ciao. Ndonire mũthuri ũmwe mũkĩgu akuĩte kahĩĩ na nduthi, mũrigo wĩ haha gatagatĩ wa mbembe, na ko mũico wa gĩtĩ kĩa nduthi nginya kenyitĩrĩre mbembe kagwe, atĩ tondũ mauma thibitarĩ DNA yauga ti gake. Kĩ gĩtĩ gĩa thutha, mũrigo nĩguo wĩ gatagatĩ ga kai atĩ ĩngĩrũga mũrigo kaĩ gakora. DNA yauga ti ka mbathi, mbathi yathimĩrwo yerwa bishofu, bishofu ũyũ ti waku. Rĩu kainũkaga mũciĩ ke nduthi thutha gĩkĩ ti mũico, mĩrigo yake yothe nginya gatirona ithe. Ti tondũ na ona Jusufu arerire Jesu na tiwe warĩ ithe. Irema please, tondũ andũ a kĩroho nĩ twendaga kũiguana hakuhĩ. Look at your neighbor, mwĩre irema o ũguo tu, irema. Na wainũka ũmũthĩ wĩre andũ arĩa ũkuona, bishop said irema, irema, the scars, the scars. Fanya mkono hivi, arĩa njamba cia gũtoria, gũtirĩ kĩrema kana kĩng'uru kana kĩũndũ wekire kana wekirwo, utashinda in the name of Jesus. Marĩa wekire na marĩa wekirwo, marĩa wekirwo nĩ ngoma kĩorehe ihiga, na marĩa we wetemengire. Ithuĩ zeni ũyũ ũtungata-inĩ ũyũ nĩtũtemengetwo biũ, tũtemengetwo na ithuĩ twanetemenga. Nĩkĩo kuga ngiuga mũbĩa kaba mũbĩa maũndũ-inĩ maya Ngai nĩamehereirie. Aikaraga mĩceni auma hau agoka kũhunjia, rũciũ agathiĩ transfer parish ĩngĩ, agathiĩ na mbere na ũtũũre, agathiĩ parish ĩngĩ. Indo ciake nĩ inya, o ithii tu, o ithii cia magongona, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Hĩndĩ ĩmwe twarĩ na gũkũ Mũrang'a, batha atwĩrire indo iria tu angĩtigĩire igai no nguo ciake inya. Ithuĩ tũtihana ũguo, indo iria twĩ nacio ciranithia nginya mawakiri. Ĩĩ, mũito ũthiĩte gũkana ta wakoma, ũcio wage gũkĩra. Ho, mathiko marũgio nĩ mũndũ ũngĩ. Kamĩtĩ ĩ haha ĩbangĩte, mwati akahurũkio Wednesday, tũkona court order rũcinĩ ĩ kwa mweni. No bario. Na judge sainĩte ũguo atĩ until the both party agreed. Ũkarigwo both party, both no. Mũtumia akura ndoĩ nĩ kwarĩ ũndũ ta ũcio. Akarigwo ũcio nake no. Nĩ gũkĩroka igoti-inĩ, nĩho meyumagĩrĩria igoti-inĩ na twana tũtatũ ũguo. Mena wakiri kwanja. Agwetwo rĩtwa rĩake Wangari Maitũ, ona tiwe ũgũkĩra nĩ wakiri ugaga, Your Honor, I am Cliff Obendi advocate. Aha! Hey, the Cliff Obendi advocate. I'm appearing for the plaintiff in this case of succession, Your Honor. Mũtumia akarora tondũ ndekũmenyaga megũkĩte na brother ya mwati. Makoria Ngai, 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 mũndũ akoigĩra igoti-inĩ Ngai. Kaũrio nĩ igoti-inĩ mũkwenda time, no mwende wakiri. Wakiri akonwo. Kaira wakiri wake andĩke mweri, kaira ũyũ andĩke ũngĩ, kaira gũtwarwo no gũcokanĩrio ĩrĩ. Ũgĩthiĩ gũgatuo mwati atĩ nĩ arathikwo rĩ, kũu mocarĩ e kĩhĩ kĩnene, aneneheire kũu, ena nginya bamĩrĩ ĩngĩ. Kĩrĩ mũninu mĩaka ĩigana ũna kũu. Ena bamĩrĩ ĩngĩ mocarĩ. Akĩrĩ mũndũ wagimarĩra kũu na aneneha na agĩa andũ angĩ. Ningĩ nao acio mekĩre order rĩ yagĩrwo. Maũndũ maya nĩ hurting, and we should not continue hurting. We should continue. Even pastors, don't hurt these members. You members, don't hurt these people. Even wives, don't hurt your husband. Your husband, the same. We have histories. Ate maska macio matiagĩrĩire gũthikũrio, marorwo na mangĩonwo. That is an identity. Let me tell you something. Final. I would love you. If you are not sick, you can stand up.